rĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake, gĩthĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai amba
nekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Moya ke mabatithia ngiri ithatũ makĩrindwo rũĩ. Ndabatithio niĩ ndabatithio
Kristo riri oririo kiuria amacokeire oma ndamwira gutirio no mwo gatonyo thamaki tabatithĩtio na maĩ na mwaki nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndaindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Matige mawaganu na mabatithio utatu-inĩ mũtheru nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndaindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Nĩgũbatithio niĩ ndabatithio ndaindwo rũĩ maĩ magĩtherera mehia mathira mawaganu mathira ndatuĩka kĩũmbe kĩerũ kĩa Jehova. Mwega hwainĩ wa muthenya wa ũmũthĩ gukinyia hwainĩ gwĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwainĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia. Guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho ndũngĩmaka na ndũngĩetigĩra. gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwainĩ. Nao andũ acio magatigana a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ingia ndani yangu na kutamani Mungu wangu. Nena na moyo wangu, araniria na ngoro yakwa Ngai. Jesu Kristo tatu mutheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Natamani kusikia sauti yako. Nena na moyo wangu Mfalme. Nena na moyo wangu Mungu. Nena na moyo wangu Mfalme. Natamani kuisikia sauti yako. Natamani unene na moyo wangu. Natamani unene na moyo wangu. Nena na moyo wangu asubuhi ya leo. Nena na moyo wangu Mungu mkuu. Moyo wangu watamani kuisikia sauti yako.
Moyo wangu watamani kuisikia maongeo yako. Moyo wangu watamani kunena na wewe mfalme, na kupa sifa na utukufu. Ndagushokeria ngatho na ndakwambararia. Gutugirio niwe wagire gutugirio, kwambarario niwe wagire kwambarario, kunenehio niwe wagire kunenehio. Ndagushokeria ngatho gaturume kareriri. Ndakwambararia muthamaki mwene hinya wothe. Ndagutugiria kigongona kia matu-ini, wewe ikarire giti-ini kia uthamaki. Ni ndagutia na ndakugoca, ngiuga guku thi gutire na ngai ungi uhana tawe kana ungiringithanio nawe. We mutugi na we mutheru Ngai, ni ndakugoca na ndakwambararia. Ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ni inene, ritwa riaku ni hinya. Urogoco na wambarario, urotugirio na unenehio. Ni ndagutia. We mutugi Ngai na we mutheru, ndakugoca muno na ndakwambararia. Ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku na utugi waku. Ni ndakwinyihiria, ni ndakwambararia Ngai. Hallelujah, hallelujah. We Ngai mwega na we Ngai mutheru, ndaita thakame ya Jesu Kristo thiini wa kigongona giki gia Theophilus itura ria Kawangware. Ndagitherithia na gukiambura na thakame ya Jesu Kristo. Andu aku ni mokire nigetha maranirie nawe Ngai. Thamaka ni tondu wi Ngai. Ndatie mwaki wa Roho Mutheru. Thamaka ni tondu wi Ngai. We Ngai wagire kwambarario, we Ngai wagire kunenehio. Ni ndagutia Ngai. Athuria ya atumia ayo roigwa mathaithana mao makiitururana kuri we Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Thank you ni tondu we Ngai. O mundu atumure kanua gake ni ihinda ria mathaithana. Thaithanira ngoro yaku na meciria maku. Thaithanira family yaku, ciana ciaku, muthuri waku, mutumia waku thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ngai witu twagucokeria ngatho na twakwambararia. Utugini waku na tha ciaku Ngai, unenene waku Ngai ndagwitigira. Ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ndaneana ngoro ino yakwa na kuri we, ngihoya ugitire ngoro ino, riithia ngoro ino. Ndahoya utungata uria wikirite thiini wakwa. Ndauhoya uriithie no utungata ni tondu wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru na wi Ngai mutugi. Ni ndakugoca na ndakwambararia ni wagire kugoca. Ngihũthĩra na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, na ngĩoya thakame ya Jesu Kristo na ũkotana wa Ngai mutheru. Ngai witũ wĩ mutheru, Ngai witũ wĩ mutugi, Ngai witũ wĩ munene. Ni wagĩrĩire kũgocwo, ni wagĩrĩire kwambarario Ngai. Ndekunika na itu ria Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndakunika ciana ciakwa Johnny, Gladys, John Kuria, Gladys Wairimu, Benson Kuria. Ndamakunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndakunika muthuri wakwa John Githiri na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagutia na ndakugoca ni tondu wi Ngai. Ndakunika aciari akwa Margaret wa Boy John Kuria na thakame ya Jesu Kristo. Watona baba witu aria tuciaranirwo, my sisters, my brothers, ndamakunika na itu ria Mwathani witũ Jesu Kristo. My brothers in laws, ndamakunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. My sisters in laws, ndamakunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. My nephews, my niece, ndamakunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Arata akwa ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo. Ciana ciakwa cia kiroho iria inumagirira igithikagiria kiugo giaku Ngai thiini wa kanitha wa Theophilus Church, makanitha maria mangi aria mari mwena wa online. Ndamakunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngiaria kirathimo kia Ngai the Ngai morio, ngirathima kanitha waku mutura muoyo. Ndaukunika na wega waku no tugi waku. Rũĩrĩra kanitha waku Ngai, athuri othe mutura muoyo maturumagirira mwena wa online, maturumagirira mwena wa Theophilus Television, maturumagirira thiini wa Theophilus Churches. Ndamakunika na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru.
mutheru ndakunika atumia othe na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo online ashirika itwa Theophilus online members ashirika itwa Theophilus television ashirika Theophilus churches ndamakunika na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na ndahoya roirigo rwa mwaki wa roho mutheru thakame ya gatoromero thamaka Ngai mwene hinya wothe arathamaka Ngai mutora mwero mathamakira ndaniana anake na iretu twana tũhina twana tũiretu othe ndamakunika na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo na ndamahoera roirigo rwa mwaki wa roho mutheru ndaria kĩrathimo na ũtugi waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa maratwĩrorera marĩ arwaru me online me Theophilus TV-inĩ ndamakunika na thakame ya Jesu Kristo ngĩathererio honio igũrũ rĩao arĩa maratwĩrora me mathibitarĩ ndatherithia mĩciĩ yao na mathibitarĩ macio na thakame ya Jesu Kristo ngĩathererio honio igũrũ rĩao nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku Ngai arĩa ngoro ciao cinamĩte marogĩa na hinya nĩ tondũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai arĩa matarĩ thayũ marogĩa na thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo arĩa matarĩ na gĩkeno magĩe na gĩkeno ndathaithanĩra ngoro ciao ngĩmeteria gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo aciari arĩa matahotete gũcokia ciana cukuru tondũ matirĩ manaclear kana matirĩ manarĩha school fees ndahoya nĩ tondũ we nĩwe provider ũmahe school fees Ngai ũthondeke njĩra ũmaririkane na ũmarũĩrĩre nĩ tondũ we Ngai aciari arĩa matarĩ wĩra marĩ athuri marĩ atumia ona anake na iretu ndametiria wĩra wa kĩrathimo ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca nĩ tondũ we Ngai mwega na we Ngai mutheru rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we we wa gũtĩĩo mũno we wa kwambarario mũno we wa kũnenehio mũno Ngai nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũũgĩria na nĩ ndagwĩtigĩra we mũtugi na we mutheru na we mũnene rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩ hinya na nĩ rĩagĩrĩire gũtĩĩo nĩ twakwambararia haleluya we mũtugi mũno we mutheru mũno we mũnene mũno ndagũtĩĩa na ndakũgoca haleluya nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kũgwati ndĩoka gũthaka ndĩroiga ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu kũndũ kũngĩ kũgwati ndĩhoka ũguo nĩguo twoiga nĩ twĩhandĩte wega kiugo-inĩ gĩaku nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo i hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũtungata ũyũ ndagũcokeria ngatho mũtũũra muoyo ngĩaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mambĩrĩirie ũtungata ũyũ ona arĩa mathiĩte na mbere na arĩa twakorerera twaria kĩrathimo igũrũ rĩao arĩa marĩ online na arĩa marĩ Theophilus TV-inĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩao twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mutheru na wĩ mũtugi wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku nĩ twakũgoca Ngai o mũndũ atumũre moko make atumũre kanua gake na moko make oe na igũrũ ũririkane ciana citũ tondũ ũmũthĩ ci mathukuru ũmakunĩke na thakame ya mwathani witũ Jesu Kristo tuoe ndagĩka igĩrĩ gũthaithanĩrĩra ciana citũ andũ othe marũgamĩte na igũrũ tũhoere ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo o mũndũ tumũra kanua ũhoere ciana ciaku iria ci mathukuru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo kana me university kana me colleges kana marĩ kũndũ gwĩtwa primary kana secondary kũu guothe o maririkane arĩa marĩ online mahoere ciana ciao arĩa marĩ TV-inĩ o mũndũ ahoere ciana ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ũgwete ciana ciaku na marĩĩtwa
ona kana nĩ ciana nyingĩ atĩa ũcigwete na marĩtwa ũkĩaragia thakame ya Jesu Kristo. Nĩ ndagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe, mũthamaki wa thamaki, Ngai mũtugi na Ngai mũtheru. Ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wetwo nĩ wĩiguaga, wahoyo nĩ wĩiguaga, wakaĩrwo nĩ wĩiguaga Ngai, warĩrĩrwo nĩ wĩiguaga mũtũra muoyo. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoya wamũkĩre mathaithana makwa niĩ Rachel Wangari, ngĩhoya gũtherio na thakame ya Jesu Kristo. Ũndũ wothe ndĩrecukĩrwo nĩ Roho Mũtheru ũweherie thĩinĩ wakwa, mawĩhia na mawaganu ndĩrecukĩrwo mathengie thĩinĩ wakwa, na ũndũ wa hinya waku na ũtugi waku na tha ciaku na wega waku Ngai. Rĩtwa rĩaku nĩ ndarĩthathaiya, ngĩkũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩwe ũhete ciana, ngĩkwambararia nĩ kũhe ciana cia tũhĩ na kũhe ciana cia tũirĩtu. Ũrogocwo na wambarario Ngai. Thengio nĩ ũhete ciana ciakwa cia kĩmwĩrĩ na nĩ ũhete ciana ciakwa cia kĩroho. Nĩ kũrĩ ciana ingĩ ũhete cia gũthomithia, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa hinya waku. Ndanjĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ, thaithanĩre njiarwa ciakwa nĩ tondũ nĩ ũndirikanĩte mũtũra muoyo. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Ndaneana kĩrigithathi gĩakwa John Kuria na kũrĩ we mũtũra muoyo secondary school mwena ũcio rĩ Ngai. Ndamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ngĩhera mehia na mawaganu ma John Kuria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaneana Gladys Wairimu na kũrĩ we, ngĩhera mehia na mawaganu cukuru-inĩ kũrĩa ũĩ. Ndahera mehia na mawaganu make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaneana Benson Kuria na kũrĩ we mũtũra muoyo, ngĩkũcokeria ngatho igũrũ rĩake, ngĩhera mehia na mawaganu make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaneana njiarwa ciakwa, ngĩaria thakame ya Jesu Kristo. Ndamahoera na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru marĩ cukuru ndagĩka-inĩ ici na ithaa rĩrĩ. Ndatũma kiugo gĩaku thĩinĩ wa Zakaria 2:5, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ndairigĩra ciana ciakwa arĩa marĩ boarding school. Ndatherithia harĩa makomaga dormitory ciothe na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Maĩ marĩa mahũthĩragwo cukuru ndamatherithia na thakame ya Jesu Kristo. Irathi-inĩ iria ciana ciakwa irĩ ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Nginya cioro iria ciana ciakwa ithiaga ndacitherithia na thakame ya Jesu Kristo. Ngĩregana na magongona mothe mangĩrutwo na manarutwo igũrũ rĩgiĩ njiarwa ciakwa. Rũciaro rwakwa nĩ rũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rũtingĩrumĩka, rũtingĩkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca na ndakwambararia, ndoraga ngaciugo ciothe cianario igũrũ rĩgiĩ ciana ciakwa, ndĩho kana itarĩ ho. Ciugo ciothe cirĩera-inĩ, cianerekerio na kũrĩ Johnny, cianerekerio na kũrĩ Gladys, cianerekerio na kũrĩ Benson. Ndarũgama ithenya-inĩ ta mamua na ta mũthĩnjĩri Ngai, ngiunanga ciugo icio, ngĩciharagania, ngĩcierekeria marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Ithenya-inĩ ngaiga njiarwa ciakwa nĩ ndathime, nĩ ndamarathima, ndamarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndaria kĩrathimo kũrĩ njiarwa ciakwa, ndarathima gĩthomo kĩao, ndametĩria wisdom, ndametĩria knowledge, ndametĩria understanding thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia, ndamatigithũkania na kĩruka kĩao, ndamarenga family altars, generation curses itigũkinyĩra njiarwa ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ limitation thĩinĩ wa family itũ ndeganĩte nayo ĩkĩrĩrwo ciana ciakwa, nĩ ndathime Ngai. Ndahoera ciana ciakwa gũkũmathia, gũkwenda, gũgwĩtigĩra, gũkũrongoria we wiki nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai mũtheru. Ndagũthaitha ũnderere njiarwa ici, ngũmĩra mũtũra muoyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũrathomire kiugo mũthenya wa ira, Jesu we mũtũra muoyo ũgĩtoria shaitani thutha wa kuma kĩrĩma-inĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho, naguo roho ũrĩa mũũru ũngĩtawana kana wĩikio ũkinyĩre ciana ciakwa, nĩ ndeganĩte naguo. Ngũmĩte maroho mothe ma gayism matigakinyĩra ciana ciakwa, itigathengerera hema-inĩ ciao. Ngũmĩte maroho ma lesbianism matigakinyĩrĩra ciana ciakwa. Ngũmĩte maroho ma
ma masturbation matigakinyirira ciana ciakwa. Ngumitero maroho ma immorality, ma prostitution, maroho ma lust, nidaregana namo matigakinyirira njiarwa ciakwa iria cireho, iria igoka ndi muoyo kana itare muoyo. Nidaguthathaia ni tondu wi Ngai, nidarathima njiarwa ciakwa. Unjirite na undu wa hinya wa kiugo giaku thiini wa Numbers chapter 6 ukira Musa riria kwariria ciana cia Isiraeli kwambia mu verse 24 ati uniguo ari marathimaga na nie kirathimo kiu ndakirekeria kuri njiarwa ciakwa. Ndoiga Jehova ro marathima, Ngai ro maikaragia, Jehova ro mamenyagirira, Jehova ro matiragira githithi giaku giatha, Jehova mutura muoyo orotura matumira maonete wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nidakugocana na ndakwambararia, ndadiklia ciana ciakwa ni ikahikania, ciana ciakwa ni ikahika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nidakugoca Ngai, nidakwambararia, ndeganite na roho wa thina ungirongorerio kuri njiarwa ciakwa, ndeganite na roho wa nderimu ungirongorerio kuri njiarwa ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakugoca na ndakwambararia, ndahoya makinyirwo ni kirathimo giki me thukuru-ini, ndamahoera gikeno. Shaitani ndugateke meciria make maciana ciakwa, nidathime. Nidakugoca na ndagutugiria. Wi Ngai mutugi na wi Ngai mutheru, wi Ngai munene na wi Ngai mwihogeku. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario. Ngai witu ni twagucokeria ngatho, Ngai witu ni twakwambararia, tugetikania turi aciari aria mari kanitha-ini na aria mari thiini wa Theophilus Television, aciari aria maratwirira mwena wa online me mabururi-ini matiganite. Ni ithuĩ turi aciari twarugama ithenya-ini ria guthaithanira njiarwa citu, ria kuhoera ciana citu, ria kurathima ciana citu, amu ni utuhete hinya na wathani wa kurathima, wa kuririkana, wa guthaithanirira. Nikio twakugoca na twakwambararia. Wi mutugi muno na wi mutheru Ngai. Ni kuhoera, twahoera ciana citu cia nyanake, twahoera ciana citu cia iritu, twahoera ciana citu cia twana twa tuhi na twana twa tuiritu, na ciana citu iria cinda-ini cia tumia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia na twakugoca. Muciari wothe twambararitie moko maitu na iguru, nginya aria mari TV-ini, aria mari online, tuge ciana citu ni ndathime. Ugai na hinya ciana citu ni ndathime. O mundu ahutie nda yake uge njiarwa cia nda yakwa ni ndathime. Ngai uturi uturaga muoyo, ndaneana njiarwa ciakwa iria ciumite nda-ini yakwa, ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ndathiriria kirathimo, nyambararitie moko makwa kuri ciana ciakwa aria mari boarding schools, ni ndamarathima. Aria mari day schools, ni ndamarathima. Aria mari thiini wa colleges, ni ndamarathima. Aria mari thiini wa universities, ni ndamarathima. Aria mahikanitie ona cio no njiarwa ciakwa, ni ndamarathima. Aria mahikite ni njiarwa ciakwa, ni ndamarathima. Aria ni single mothers na single fathers, ona atumia ndigwa maumite nda-ini yakwa, ni ndamarathima. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, gutire mugwe wa bara uthagathagitwo iguru ria ciana ciakwa. Ukuhotana. Ndoka kinyume na miario yothe yaritio iguru rigie njiarwa ciakwa. Ndi kigongona-ini giaku mutura muoyo, ni ndoinanga, ni ndaharagania, ni ndahurunja ciugo ciothe cierekeirio kuri njiarwa ciakwa. Ndoiga ni arathime ithenya-ini, ndoiga ni arathime. Njiarwa ciakwa ni ndathime, ciana ciakwa muri arathime, anake akwa muri arathime, airitu akwa muri arathime, tuhitu akwa muri arathime, tuiritu twakwa muri arathime.
nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai. Me cukuru kĩrathimo gĩkĩ kĩmakinyĩrĩre. Ndahoya nyita mũtwe waku Ngai mũtũra muoyo, mũtwe wa ciana ciakwa ndaũtherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ndahoya roho mũru ũrĩa wathĩrĩirio meciria-inĩ ma ciana ciakwa nĩ ndaũmbuthũra, nĩ ndaũharagania, nĩ ndaũtomithia, nĩ ndawoha, nĩ ndaũcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Meciria ma ciana ciakwa nĩ marathime. Ndamahoera roho wa ũgĩ, ndamahoera ũmenyo, ndamahoera gũtugwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nyita magũrũ maku, uga magũrũ ma ciana ciakwa nĩ marathime. Kũngĩkinyanĩra njiarwa ciakwa ciana kinyanga kũndũ gũtagĩrĩire ikioherwo kũu, na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ ndohora magũrũ ma njiarwa ciakwa, ndamatherithia na thakame ya Jesu Kristo, ndahurunja magongona mothe, ngĩmokĩrĩra, ngĩmacina na mwaki wa Roho Mũtheru. Kũngĩkinyanĩra rita managerera kwa rogi, manatonya kwago matekũmenya kana makimenyaga, nĩ ndahoya ũheri igũrũ rĩgiĩ magũrũ ma njiarwa ciakwa, ndamakĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩ arathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho moko ma ciana ciakwa. Kũngĩkinyanĩra mananyita indo itagĩrĩire, makĩohania na indo itagĩrĩire, ndarũgama ithenya-inĩ o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ngĩtherithia moko ma ciana ciakwa na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Kũngĩkinyanĩra rita moko ma ciana ciakwa manageithia rogi, ahohia shaitani, arogi na arongoria mĩhianano, makorwo rĩngĩ nĩ mohirwo, na niĩ nĩ ndamohora, nĩ ndacina magongona mau. Ndoiga njiarwa ciakwa nĩ ndathime. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega, ũrahe rĩtwa rĩa Ngai, wambararie rĩtwa rĩa Ngai. Thank you nĩ kwamũkĩra igongona rĩa ciana ciakwa. Thank you nĩ kwamũkĩra igongona rĩa ciana ciakwa. Ndagũcokeria ngatho, ndakwambararia mũno, ndagũthathaia mũno. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru Ngai, wĩ wa gũtĩo na wĩ wa kũgocwo Ngai, wĩ wa kwambarario na wĩ wa gwĩtigĩrwo gatũrũme karĩ riri, wĩ wa kũnenehio mũthamaki wa thamaki. Ndagũtũgĩria mũno wĩ wĩikaire igũrũ rĩa gatatũ, ngĩgũtũgĩria nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ yaku, ngĩkũgoca thĩ ĩno yothe nĩ yaku, igũrũ nĩ rĩaku Ngai. Nĩ ndakwambararia na ndakũnenehia, ũtugi wothe nĩ waku, tha ciothe nĩ ciaku, wega nĩ waku Ngai. Thank you nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai. Ndakũgoca na ndakwambararia. Wĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire kũnenehio, wĩ hamwe na ithuĩ mũtũũra muoyo, wĩ hamwe na ithuĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ hamwe na ithuĩ wĩikarĩire igũrũ rĩa gatatũ, nginya ciaku ci hamwe na ithuĩ. Ndagũtũgĩria mũno, nena na mioyo ya watu wako Mfalme. Pokea sifa na hata utukufu. Ninakuabudu, ninaliinua jina lako, ninakuheshimu Mfalme, ninakuinamia wewe ambaye usiku na mchana unainamiwa na unasifiwa na malaika. Jina lako ni kuu, jina lako linastahili. Twiga gũthera nĩ wega tũrũme, kwĩhokeka nĩ gwaku Ngai, gũtũgĩra nĩ gwaku Ngai, kũnenehio nĩ gwaku Ngai, gwĩtigĩrwo nĩ gwaku Ngai. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Nĩ twagũthathaia na nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũnenehia tu. Tũiga wĩ Ngai, ambararia moko maku mothe. Tũiga wĩ Ngai, tũiga wĩ Ngai,
tuiga we Ngai wewe mwaki ucinanaga wewe mwaki uninanaga wewe mwaki uninanaga nitwagutugeria muno nitwakwambararia muno nitwakugasha twagukumia muno twakwambararia muno guthathaiyo ni gwaku Ngai kwinyihirio ni gwaku Ngai nitwagwitigira nitwakwambararia. Thank you ni gutwathira muraika waku akorwe hamwe na ithuĩ. Thank you ni gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai ithe. Thank you ni gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai Mũriũ. Thank you ni gukorwo hamwe na ithuĩ Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho nitwacokia ngatho nitwakwambararia tu nitwakunenehia tumora kanua gaku tu wĩra Ngai nĩ wega Ngai ndoiga nĩ wega Ngai ndoiga nĩ wega mũtũra muoyo ndoiga nĩ wega gaturume kareriri ndoiga nĩ wega we wambire ũtambirwo na moko ma mũndũ ndagũtũgeria mũno ndakwambararia mũno ũtugi nĩ waku Ngai tha nĩ ciaku Ngai wega nĩ waku Ngai wĩ mwĩhokeku Ngai wĩ mũhonania Ngai wĩ mũnyitĩrĩri Ngai wĩ mũtũria Ngai we nĩwe ũhonokanagia we nĩwe ũrekagĩra we nĩwe ũtheragia mũtũra muoyo nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ndakwambararia mũthamaki mwene hinya wothe nĩ ndagũtũgĩria mũno ndagwĩtigĩra nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ Ngai wa ma na wĩ Ngai mwĩhokeku rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kũgocwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩagĩrĩire kwambarario. Hallelujah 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 hallelujah. Roho Mtakatifu shuka unene na watu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu aishie milele haroroka waranĩria na andũ aku. Hallelujah. Ndagotea na ndakũgoca ndakwambararia na ndakonanahia ndagũtũgeria mũno. Thank you nĩ tondũ wĩ hinya thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai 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 wĩ mũtugi mũno Ngai wĩ mũnene mũno Ngai wĩ mwagĩrĩru Ngai ndakũgoca mũno. Hallelujah. Ndagũtũgĩria mũno ndakwĩnyihĩria mũno ndagwĩtigĩra mũno Ngai ũkĩarĩria andũ aku ũkĩaria na andũ aku aria na andũ aku nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ ndagwĩtigĩra wĩ mũtugi mũno wĩ mũtheru mũno. Ndagũtũgĩria mũno Ngai wĩ mwĩhokeku wĩ mwĩhokeku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Wĩ mũtugi Ngai nĩ twagũtũgĩria nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia tũiga wĩ Ngai wĩ mũnene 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 Ngai nĩ twagũtũgĩria nĩ twakwambararia nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwega Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene Ngai nĩ ndakũgoca nĩ ndakwambararia wĩ mũtugi wĩ mũnene nĩ wagĩrĩire kũgocwo wagĩrĩire gwĩtigĩrwo wagĩrĩire kwambarario wĩ hamwe na ithuĩ. Hallelujah. Wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mwega wĩ wama wĩ wama
Jesu we wama, we wama, we wama, Jesu we wama, ndiroiga we wama, we wama, Ngai we
twagutia muno. Hallelujah. Ni twagucokeria Ngai. Wi mutheru Ngai, wi munene Ngai, ni wagiriire gutio, ni wagiriire kugocwo. Ngai witu ni wagiriire kwenyiherio. Umetupa siku nyingine, umetupa mwaka mwingine, umetuwezesha tukaona mwezi mwingine. Twagucokeria ngatho tu, twakwambararia tu. Mayatimu marari meciria mandu aingi, thengio ni kuruwa mbara itu, thengio ni gutuia hatani, thengio ni gutuia hatani. Twagucokeria ngatho. Wi mutugi na wi mutheru, wi munene na wi mwihokeku. O mundu aturie maru hari uri, tugithathaia Ngai, tukigoca Ngai, tukiambararia ritwa ria Ngai, tugitugiria ritwa ria Ngai, tukimwira guthera niwe, kwihokeka niwe, gwitigirwo niwe gaturume kari riri. Ni twaguthathaia, tumura kanua wire Ngai, ona njikite maria njikite, ni unjiguireire tha, ni uhonetie, ni undirereire, ni unyonekanire. Ni ndagutia wewe iguru ria gatatu. Onana ni waku Ngai, otugi ni waku Ngai, thani ciaku Ngai, wihokeku ni waku. Ni twakwambararia, ni twakunenehia, ni twagutugiria, ni twaiga wi Ngai, ni twaiga wi mutugi. Niwe wagiriire kugocwo, niwe wagiriire kunenehio, niwe wagiriire tukwambarario, niwe wagiriire guthathaio. Ti kwagirira njagiriire, ti mega njikite, indi ni tha ciaku Ngai, ni utugi waku Ngai, ni unene waku Ngai. Ni ndaguthathaia tu, ni ndakwambararia tu, ni ndakunenehia, ni ndoiga ni wega, ni kureka nyone mwaka mweru, ni ndoiga ni wega. Ngai mutura muoyo, ni gutuma nyoneke Friday ya mbere ya mweri. Nduritie maru makwa, hehe njikite giti-ini kia uthamaki, ngigutugiria we wiki, ngikunenehia we wiki, ngikwambararia we wiki. Niwe nguturira, wi Ngai wako no guturo ri Ngai wakwa. Ndetia hinya ungi mweru, hotithia gugutungatira, hotithia gugweterera, hotithia Ngai gukwihoka na gukwirigirira ni tondu wi Ngai. Ni ndaguthathaia Ngai, ni ndakunenehia Ngai, ni ndakwambararia Ngai, ni ndagutugiria Ngai, ni ndakunenehia. Wi Ngai wakwa, ngoro yakwa irireirie gutungata, ngoro yakwa irireirie guthingata, ngoro yakwa irireirie uthingu, ngoro yakwa irireirie guikara njira-ini ciaku. Ni ndakwinyihiria, ndoiga wi mutugi Ngai, ndoiga wi mutheru Ngai, ndoiga wi munene Ngai, wi wa gutio. Unyitaga ngoro cia njamba, niwe ucihinyaga. Ni ndakunenehia Ngai, na ni ndagutugiria. Thengio ni kuhe wira mweru, thengio ni kuhe wira mweru, thengio ni kundua matigari. Ni ndakugoca na ndakwambararia. Ndoiga wi mutugi Ngai, ndoiga wi mutheru Ngai, ndoiga wi mwihokeku Ngai, ndoiga wi munene Ngai, ndoiga wi wa gutio Ngai. Wewe ni ukirite Ngai ciothe, waganu wa guku thi, ndugatume uike maundu matari mega. Ririkana uri ona matigari, witigarire wi kuu matu-ini. Ni ndaguthathaia, ngoro yakwa ni na kuu ndimiroretie na kuri we, ni tondu ni uri hinya. Wi mutugi Ngai, wi munene Ngai, wi mwihokeku Ngai. Ni wagiriire kugocwo, ni wagiriire kwambarario. Ukiigua mathaithana ma andu aku, aria maraguthaitha me kanitha-ini, aria maraguthaitha me TV-ini, aria maraguthaitha me online-ini. Igongona riri uroriamukira wi giti-ini kia uthamaki na undu wa hinya waku Ngai. Ni ndakugoca na ni ndakwambararia, ni ndaguthathaia, ni ndakunenehia. Wi mutugi muno na wi mutheru,
we munene na we mwihokeku ni wagiriire kugocwo na ni wagiriire kwambarario ni ndaguthathaia Ngai ugicerera andu aku ugicerera andu aku Ngai ugicerera andu aku Ngai ukiariria andu aku Ngai ukiaraniria na andu aku Ngai ukihonia ngoro cia andu aku ukimahutia na ihutia ria matu-ini. Usinipite Mwokozi, usinipite pamoja na familia yangu, usinipite Mtakatifu wa watakatifu. Unapobariki, unapoinua, unaporejesha, unapopiga vita, usije ukanipita. Hili ndilo ombi langu. Nitwaguthathaia na nitwakugosha we mutugi Ngai na we mutheru. Ritwa riaku rirogocwo na ritwa riaku riambarario. Nitwaguthathaia. Amen, amen, amen. Hallelujah. Ngai we mutugi muno, Ngai we mutheru muno, Ngai we mwihokeku muno. Ni ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus Church, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na tũrĩ airĩtu, twĩna ciana citũ cia tũhĩ na ciana citũ cia tũirĩtu, ona arĩa marĩ online, arĩa marĩ TV-inĩ ya Theophilus. Ngai mũtũra muoyo, tũturĩtie maru maitũ ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho. Ngai tũkĩhenjeka gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki kũraha rĩtwa rĩaku, kwambararia rĩtwa rĩaku, gũtũgĩria rĩtwa rĩaku, kũnenehia rĩtwa rĩaku nginya mwaka ũyũ wa 2022 ũgũikara wĩ Ngai witũ. Nĩtwagũthathaia wĩ mũtugi Ngai, amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũnene mũno Ngai, wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩtwagũthathaia na nĩtwakũgoca, twakwambararia na twakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo na nĩ wagĩrĩire kwambarario. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩ hinya na nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru, wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ twagũthathaia wĩ mũtugi Ngai. Hallelujah, hallelujah. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twakũgoca Ngai. Hallelujah. Jesu dua manage maku, Jesu dua manage maku, woi dua manage maku, Jesu dua manage maku. Ngai nĩtwacokia ngatho na nĩtwakwambararia, twakũnenehia na twagũthathaia nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku. Thank you nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ tũiga wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩambarario na rĩnenehio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho, tũturĩtie maru maitũ ma kĩmwĩrĩ na ma kĩroho, twagũcokeria ngatho. Tũiga gũthera nĩ we Ngai, gũtũgĩrio nĩ we Ngai, kũnenehio nĩ we Ngai. Thengio nĩ gũtũhe mwaka mwerũ, thengio nĩ gũtũhe mweke ũngĩ, thengio nĩ kũririkana mĩĩrĩ itũ, ũgatũma twambate stairs icio ciothe tũgakinya gũkũ. Tũgũcokeria ngatho, nĩ twakũnenehia na nĩ twagũthathaia na nĩ twakwambararia. Ithuothe tũkĩrĩkĩria tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ. Wamwendea Yesu kwa kusafishwa na kuoshwa kwa damu yako
yake yatumwagia, tumeoshwa kwa damu yako, kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Nitwacokia ngatho ni thakame ya Jesu Kristo gututheria na gutuamura na gututhondeka. Ti undu wa kawaida kuga Jesu ni mwathani mwaka mweru kuri ingi maragararire no matire no thingu thiini wao, lakini ni tuteithĩtie kushikilia uthingu thiini witu. Nitwacokia ngatho, ndagucokeria ngatho ithenya-inĩ ria andu arĩa othe marĩ thiini wa kanitha na arĩa othe turanyitanĩra nao mũtũra mwe thiini wa online na TV-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, no tugi waku na tha ciaku Ngai, wega waku na wihokeku waku Ngai, thiini wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Nitwakugoca na nitwakwambararia, we Ngai mwega na we Ngai mutheru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ wagĩrĩire Ngai, kugocwo nĩ gwaku, kwambarario nĩ gwaku, gũtũgĩrio nĩ gwaku, kunenehio nĩ gwaku. Ndaneana kanitha ũyũ wa Theophilus itũra rĩa Kawangware, Theophilus branch ya Kawangware, gũtũkinyangithĩtie magũrũ maitũ. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ we, ngĩgĩtherithia na gũkĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario. O mũndũ arũgame na igũrũ tumũre kanua, hoera kanitha ũyũ, wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tumũra kanua gaku, thaithane na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus itũra rĩa Kawangware. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũnenehia. Nĩkĩmenyererwo mũno kĩgongona, nĩkĩmenyererwo mũno
Nigwitikania twetikania na undu wa hinya wa kiugo giaku ugite hari eri kana tatu makagomana ni tondu wa wira waku ugakorwo ri hau igomano riri tugomanite ti tondu wa siasa ti tondu wa maundu maitu tukite ha ni tondu wa Ngai tukwire we Ngai witu we mutugi na we munene Nidagucokeria ngatho ni kianitho uyu kana kigongona giki gia Theophilus itura ria Kawangware ndagikava na thakame ya Mwathani witu Jesu Kristo ndahoera kigongona giki roirigo ro mwaki wa Roho Mutheru na ni tondu wa hinya waku no hoti waku na tha ciaku na wega waku no nene waku tuiga gutire na gutikagea Ngai ungitiga we ni ndoka kinyume na mubango wothe muru iguru rigie kigongona giki we Ngai ni uranjariirie na uranjira uhoro wa kigongona giki ngigeria kuingira na ngari hingagiririo nginya gutumagwo soldiers mahingiririe na ndirerwo ni kuri spirit ya confusion na andu marugamire mari blocked mahingiriria andu kuingira kianitho uyu muoroto wa wari kunina na tondu ni utuhete hinya na wathani ndarugama na Matthew 18:18 ndoha roho wothe wo hinga declare kigongona giki gitiguthira acio marugamite ithenya-ini ria gutuika ihingo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twamarutorora magakwirira magakugaruruka ndoha roho moru ndoha roho wa rumena ndoha roho wa kumena Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndaregana na roho wa confusion ndiragianire na andu cio ngigeria kuingira ndiragiririo haria thi ndatonya ndiragiririo murango-ini otori uturaga muoyo ngari irugamireire ministry na ithu ni twarugama ithenya-ini ni tondu ni uri hinya ni uri uhoti uratwira ihoya ria mundu muthingu rikiruta wira wario ritumaga maundu manene mekike ihingo ici cigiritie iretu moke ihingo icigiritie anake moke ihingo icigiritie athuri moke ihingo icigiritie atumia moke ikagiria ciana nini magakwirira ni twamarutorora ni twamoha ni twamaharagania aya mohete utungata thiini wa ritwa ria Jesu Kristo urogocio na wambarario ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni tondu ni wagiriire kunenehio na kwambarario wi mutugi na wi mutheru wi munene na wi mwihokeku ati ni kuragwo andu maroragwo guku mundu ukoima agethira ni twarega thiini wa ritwa ria Jesu ni twarega ugai ni twarega ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo we Ngai mutugi na we Ngai mutheru kigongona giki ni giaku ainamania manageria kunina njatha-ini gukirema roho cio gathiririo guku na ithwe ni twaumbũthũra ni twawaragania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai mutugi na we Ngai mutheru twatonya kuri Sunday school twahoera arimu wa Sunday school twamahoera thayo twamahoera gikeno twahoera ciana cia Sunday school thayo na gikeno ni tondu wi mwihokeku Ngai wi mutheru ni kwihititwo gutikanoneka iheo cirahunjia andu marahunjia Ngai kiria kiohetwo Theophilus Kawangware ni ndakiohora kiria kiohetwo ni ndakiohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo airitu aria mohetwo ni twamohorithia ni ndakugoca Ngai mirango ino ndamihaka thakame ya Jesu Kristo mwaki wa Roho Mutheru ite ici ndacita thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru ciaci-ini tugiikoroka twehererie giko kuma guku kanitha-ini
ndetia kihato kia roho mutheru ubuthura kiria kirahinga ubuthura kiria kiohaga ibuthura kiria kihingireirie thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Roho mutheru ni wetwetie na mwaki wa roho mutheru ciazini guothe twakia roho mwaki wa roho mutheru riingiriro haria thome-ini twakia mwaki wa roho mutheru kihingisha kiria kiigirwo hau ne twakimomora na thakame ya Jesu Kristo twagicina na mwaki wa roho mutheru. Nidagutia na nidakugosha ni tondu wi mutugi na wi mutheru na tondu ni uranyonagia nginya aria maratumanaga ndatonya imamo-ini icio kuria cio rahithuriirie ndaubuthura imamo icio ndaciharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndacihurunja ni tondu ni uri hinya. Atheriria imwa moko manyu na stage-ini twakia mwaki wa roho mutheru kioho giothe kiohete kuma hago ikoroka ugai netuohora netuaharagania na netuoha kiria kihingishaga andu haria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaregana na roho wa confusion twakia mwaki wa roho mutheru na inyua rogi nago na hoya shaitani na rogoria mihianano thu cia Jehova nitwamuharagania twamucina na mwaki wa roho mutheru. We mutugi na we mutheru Ngai ngigutia na ngikunenehia ni tondu we mwihokeku wira uyu ni waku Ngai waikarire giti-ini kia uthamaki ukiona makigeria kungaurania murugu Jesu Kristo lakini hawakuweza. Kigongona giki gitiguthira ndohora iheo ciothe ciohetwo ndaubuthura roho wa diviners ndamacina na mwaki wa roho mutheru twetigithũkania naho ugai fire mwaki wa roho mutheru oroma ibuthura thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We mutugi Ngai na we mutheru we mwihokeku Ngai na we munene ndohora we iheo cia intercessory ndohora iheo mutura muoyo cia worshipers ndohora iheo cia praise ndohora iheo cia hujia. Wow, rima yandere mama yandu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twakia mwaki reke kigongona-ini giki na hinya wa mwaki wa roho mutheru. Wow, thank you ni tondu we mutugi Ngai ndagutogeria muno kumeria ndagika-ini ici ndetio tungata mwero kigongona-ini giki rimakayandere mama yandu ndetia mwaki wa roho mutheru kigongona-ini giki ndetio tungatoge ndetia mwanzoge kiambiriria kieru ndathiriria mwaki wa roho mutheru ndathiriria mwaki wa roho mutheru ndathiriria mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagutia na twakugosha hari ori guthana maguru maku getwekie mwaki wa roho mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twetio tungatonge mwero ndetio tungatonge mwero ndagutia na ndakugosha kiria kihoretio ni shaitani ndaubuthura mwaki wa shaitani kiria kihoretwo na ihoru kiria kiohetwo na ihoru. Wow, twakiohorithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakiohora ugai ni twakiohora thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagutia na ndakunenehia ni tondu wi Ngai ni tondu wi mutugi ikira kiambiriria kingi kieru ni tondu wi Ngai we niwe miene na yothe yumaga huho niwe wina hinya wa gwathana. Ni ndagutia na ni ndakugosha Ngai ndoha roho wa mwitio spirit ya pride iria igumeire kigongona giki ni ndamioha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni ndakugosha Ngai ndetia humility ndetia humbleness kuma giti-ini gia uthamaki.
wi mutugi na wi mutheru, wi munene na wi mwihokeku. Twarahũrĩre andũ a roho mwe arĩa twĩna roho mwe nao. Roho mwe nĩ ũyũ Ngai atĩ ithuĩ twĩrirĩirio thingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai mũtũũra muoyo, twetie thuri, ndetie thuri, ndetie tumia, ndetie nake, ndetie iretu, ndetie ciana cia tũhĩ, ciana cia tũiretu arĩa twĩna roho mwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. O ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mathe kona-inĩ ciothe ciumaga huho, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ hinya. Theophilus Kawangware, ndigũikara rĩngĩ tarĩ o ndekia, ti hiũ na ti ũhoro, ndetia andũ a mũsimamo, andũ mena muoroto ũmwe, matatongoretio nĩ merirĩria ma mĩĩrĩ no mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tumũra kanua gaku wĩtia thuri, wĩtia tumia, wĩtia nake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ mũtheru, wĩ mũtugi na wĩ mũnene Ngai. Hitho tungata wakwa, ndeirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Hitho tungata ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, ndaria thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Gũtũgĩrio nĩ gwaku Ngai, kwambarĩrio nĩ gwaku Ngai, kũnenehio nĩ gwaku Ngai mũtũũra muoyo. Dakorima yande, dakorima masia, dakorima kuriante, dakorima washaka, romo kintara mamazia. We motugi mono Ngai, we mũtheru mono Ngai. Ndagũtũgĩria na ndakonenehia, wagĩrĩire kũgocio na wagĩrĩire kwambaranio. Nĩ ndagũthathaiya na ndakonenehia, we mũtugi Ngai na we mũtheru. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, Baba twasema hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, hakuna uwezo kama wako, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema Baba twasema asante, ewe Mungu wangu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante,
Baba toasema asante ewe Mungu wangu. Uguo niguo twiga nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku moko-inĩ maku Lecho wa Ngarĩ. Ndamuneana harĩ we Ngai, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwega rũtangĩtuĩkanĩka nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru na ngwatanĩro ya Ũtatũ Mũtheru ikorwo ĩrĩ hamwe na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen, amen. Hũrĩra Jesu itũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Kaĩ mũnogire? Mwathani arogocwo. Ugai rathimwo mũno Reverend Lecho. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Saũlũ oragĩte ngiri nyingĩ, no nake Daudi nĩ tondũ wa maguta marĩa aitĩrĩirio nĩ Samueli, kiugo kĩa Ngai kiugaga akoraga andũ ngiri makũmi maingĩ. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Saũlũ oragĩte andũ ngiri nyingĩ, no Daudi akoraga andũ ngiri makũmi maingĩ. Bwana asifiwe sana. Tũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka andũ ngiri makũmi maingĩ, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Tũtirabatarania ũndũ ũngĩ no kwĩhoka Ngai na gwĩtigĩra Ngai na gũtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ yothe ĩrĩa ikĩtio nĩ ndaimono yumĩte kuzimu. Nĩ tũgũtuĩkania ngongo-inĩ ciothe cia mathĩna iria ciathagĩrĩria andũ a Ngai ciumĩte kuzimu. Nĩ tũgũtuĩkania maũru-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩ tũgũtobora nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Na twĩ thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ gũtiramakania igomano iria igomanĩtwo, na gũtiramakania ndundu iria ithiĩtwo, gũtiramakania mĩkawa ĩrĩa ĩikarĩtwo, no ta ũrĩa igũrũ rĩaria na ũrĩa Ngai witũ atũũraga muoyo, nĩ twatangatha mbara rĩera-inĩ na arĩa marĩ na mbara na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo igũrũ rĩa mũndũ wothe ũingĩraga na mũrango ũyũ, no mĩguĩ yothe ya mbara ĩrĩa ĩrathirĩria ĩroretio na gũkũ twamĩcokia na kũrĩa yumĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndĩtige ndĩgacoke yage kũguraria, ĩgurarie nĩgetha mamenye Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Ngai, na gũtirĩ na ihinda rĩa iguoya rĩngĩ, na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa kwĩrekereria Ngai arute wĩra ũrĩa wĩ wake. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Nĩ njũĩ no nĩ mahũtire Mwathani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũtũũra noro wa manyamũkĩte maeni, matige Mwathani wa matungatĩre maeni,
Mwathani nĩ wanyonirie kuumĩrĩria mathĩna, nĩgũmĩrĩirie ng'aragu na ningĩ no wamĩrĩirie gũcirana nene ya thĩ, ũkĩonania ũhoro wa kũrũgama na kĩhooto kĩrĩa kĩahotanire na kĩhooto gĩthano kĩo kĩarĩ na Musa akĩhota na Misiri na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane na andũ arĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua na nĩkĩo Mwathani nĩ wanyonirie kũmĩrĩria mathĩna, nĩwomĩrĩirie ng'aragu na ningĩ no womĩrĩirie gũcirana ũkĩonania ũhoro wa ma na inyuĩ mwĩ rũgendo-inĩ ũkai tũtwarane tũtigane na andũ arĩa marugĩirwo nĩ Saitani makanyua nĩ twambararie imoka tũrume nyamũ kando ĩno tũmĩrume tũmĩkane gũtũmaga mwana na ithe twambararie imoka tũrume nyamũ kando ĩno tũmĩrume ũcio nĩguo wanindire kara na ndũrĩ gũtũmaga mwana na ithe tũtũranara manyamũkĩte maeni kĩmatige Mwathani wao matungatĩre kunde haleluya. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre na nĩguo nyonaga ũĩ nyĩmbo na rũrũ ndĩrona ũkĩrĩa magego. Mwathani arogocwo. Ta mũũrie kohanaga atĩa mũndũ. Mwathani arogocwo. Mwĩre ona tiga njũĩ wĩ mũrata wa Ngai ingĩakũingata thaa ici. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Roho nĩoigaga mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai makaigua maroho marĩa maenanagia na morutani rora mũndũ ũcio mwĩke guoko ũguo mwĩke ũguo wega ũmwĩre ndarora ndĩrona ũhana ũhinga no ũmũthĩ nĩ ũkũhonoka ũkĩendaga na ũtekwenda nĩ ũkũhonoka. Mwathani arogocwo. Mwĩre nĩ ũkũhonoka. Haiya mwĩre na hinya we ndarũthĩrĩrie rĩ ndĩrona nĩ ũkũhonoka tondũ wohinga wa andũ arĩa maragia bathara namo meciria magoka Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Haleluya. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki
wa keri mugwanja. Muriega mwaka mweru. Muriega mwaka mweru. Bwana asifiwe sana. Ni mwarugirie mwaka wega. Umuthe niguo muthenya witu wa mbere gukorwo na kigomano kiria tukoragwo nakio, na ni wega ni tondu wa gutongorio na mahoya ni ndungata ya Ngai Reverend Rachel. Ngai akurathime na gwike wega. Gutiri undu unogagia andu ta mahoya, na gutiri undu urakaragia andu ta mahoya, no Ngai witu ni egututeithia na ni egutukura ukombo-ini ucio. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndithiini wa ibuku ria Athamaki wa Keri mugwanja, na turanyitanira nawe twi thiini wa itura ria Kawangware, twi thiini wa mahoya-ini ma o mweri maria tutunganaga, na andu aria mari mwena-ini wa online Ngai amurathime, aria mari mwena-ini wa Theophilus TV Ngai amurathime, o kuria uratwamukira uri uigue uiganiire ni tondu wa Mwathani. Kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Athamaki wa Keri mugwanja kwambiririe mwe, nake Elisha agikiuga atiri, taigua uge wa Jehova. Mwathani arogocwo muno. Kamuhutiri andu a Ngai mutikuga ameni. Nake Elisha agikiuga atiri, taigua uge wa Jehova. Jehova oigite u, rucio ihinda o tariri, kibaba kinene kia mutu uria muhinyu muno gikendagio sekeri imwe, onacio ibaba igiri nene cia cairi ikendagio sekeri imwe, o kou kihingo-ini gia Samaria. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie umwire indo icio niguo ikuma o kou kihingo-ini gia Samaria, tondu mugambo wario ni mundu wa Ngai, na Ngai ni oimaga ciugo cia andu ake thutha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Urathi wa Elisha ni wakinyiriire, no kihinga Isiraeli riroreire. Uru uria wari kuo ugithira, thina uria wari kuo ugithira, ng'aragu iria yari kuo ikininwo na igithengio. Bwana asifiwe sana. No ririkana kiugo kia Ngai ni Ngai, na gutiri hindi gicenjagia kana gikagaruruka. Kihingo-ini giki ugereire, ukiingira mathina-ini maria uingirite thiini wamo, na andu makona ti theru ni waingira mathina-ini, ni waingira ruo-ini, ni waingira ugwati-ini, mageterera uthii ugathire. O kihingo-ini kiu no kio Ngai egutungania thu ciaku, no kio Ngai egutungania andu, no kio Ngai egutuma andu a itura makorwo meho, ugereire ho wina gia kuria na gia kunyua, na umete kuona uhotani thiini wa ritwa ria Jesu. Kihingo gitiecenjia, muromo ndugucenjia, we niwe uracenjia. Muromo ti murathime, kihingo ti kirathime, we niwe murathime. Mwathani arogocwo. Kihingo gitiraigua, ona gitiramenya kwina ng'aragu, ona gitiramenya kwina thina, ona gitiramenya kwina ugwati, we niwe uramenya kwina ng'aragu, we niwe uramenya kwina thina. No we uiguite na matu maku, we wonete na maitho maku, na kirindi gigakwirorera wega, ukigerera gatagati-ini ka mathina macio. Giki kirindi no kio gigwikira uira, ukigerera kihingo-ini o kiu wagereire wina thina, ukiumira kio unyitite uhotani na guoko, ni tondu ni mwaka wa kuhotanirwo ni Ngai, ni mwaka wa Ngai kuhotanirwo thingu, ni mwaka wa Ngai kwaririria thingu wake, ni mwaka wa Ngai kuririkana andu ake. Daimono ikiendaga na itekwenda, giti itie momorwo, ona itiecenjia. Mwathani arogocwo.
we niwe uracenjia na we uingirite thiini. Haleluya. Uingirite na wonja wa ng'aragu, uingirite na wonja wa mathina matiganite, uingirite na wonja wa mirimu. Uguo nja ya itura ina riboti yaku na ni heanite na ekarikia. Uria tumuhete matuko akorwe kaburi-ini, uria tumuhete mathaa akorwo akihinga wira, uria tumuhete mathaa akorwo agithikwo. Ruthiririe ithu, ruthiririe inyue thu citu, mwirorere muone ni muratutigita ira thina-ini, no ngiti-ini ino turagerete noyo turathie kumira twina uhotani wa Ngai witu. Miaka ni mithiru mingi tuingirite kihingo-ini gia thina, tugereire mathina-ini maingi, no ndagika-ini ino na ithaa riri roho wa gikuo uria wathiriirio nyumba yaku ndwigukinyirira. Roho wa mathina uria wathiriirio toro-ini waku ndwigukinyirira. Na waria monete ni waingira no mekuona ukiumira ukiinagia mutwe ukihuaga tumiruri. Ni uri uhotanirwo, ni uri uririkanitwo, ni uri uringiirwo kiama, ni tondu kwina mugambo uria tukurekererio muthi ati ni ugutura muoyo, ati ndwithira, ati ndwithikwo, ni ugutura muoyo nigetha ugocithagie mawiko ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Elisha akiuga ng'aragu ino nekinyiriire andu, ng'aragu ino nehatiriirie andu, no muthenya wa rucio ithaa ta riri kibaba. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Kibaba kinene kia mutu uria muhinyu, kibaba kinene kia mutu uria muhinyu nigikwendio bei mukuhota kugura. Ugai ameni. Haleluya. Gikwendio bei iria mukuhota gwika atia? Sekeri ino ndiikane turatwarana. Sekeri ino, sekeri ino. Bwana asifiwe sana. Ona ibaba igiri nene cia cairi ikendagio sekeri imwe o kuu kihingo-ini gia Samaria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Reke tuthome kamara-ini ga keri nigetha tuthie tunyitithanitie. Nake munene uria muthamaki etiranagia na guoko gwake agicokeria mundu ucio wa Ngai akimwira uu atiriri, ona Jehova agitua ndirica cia iguru ri anga undu ucio wekika. Nake Elisha agikiuga uu atiriri, undu ucio ni ukuwionera na maitho maku, no irio icio ndugaciria. Mwathani arogocwo. Haya kamukomire no irio icio ndugeka atia? Irio icio ndugeka atia? Mwathani arogocwo. Anga haleluya tawite ritwa riaku. Anga nie ni ati utareta ritwa riaku kote uwi ona ritwa no kuhitha urahitha. Bwana asifiwe sana. Ni thiroiga anga we ndwite ritwa no urutwo rebo-ini rio ri undu ucio wakihotekeka atia? Kuona kihumo kianyu mutiumaga haria muri. Undu ucio ni ukuhinga thu cietiranĩtie na iruthĩrĩirie cio nĩ ũkiuma riri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũgĩthiĩ riri-inĩ ũrĩa ũngĩ o cietiranĩtie, nĩ tondũ ticio nĩ mũgambo na nĩ uge wa kanua ka mũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Muthamaki akĩũria, hĩ anga ũndũ ũcio no ũhinge? Anga ng'ania no arie ũndũ no ũhinge? Hĩ, Bwana asifiwe sana. Anga ũndũ ũcio no ũkinyanĩre? Anga ng'ania no arathimwo tũkĩĩonagĩra? Anga ng'ania no ahoere andũ na mahone? Anga ng'ania no ahunjie? Tiwe nĩ Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. Hĩ, anga ng'ania no arũgame na ahunjie na ahoere andũ mahonoke na etaruta koro? Bwana asifiwe sana. Rekei twĩrorere ciana ario no ici cia ng'ania nĩ ciakĩra kĩ? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwĩyũĩ ũrĩa andũ maragia ũhoro waku? Si unajijua? Githĩ ndwĩyũĩ ũrĩa andũ makũnyararĩte? Githĩ ndwĩyũĩ ũrĩa andũ makũhũthĩtie? Mwathani arogocwo. Tiga ũguo
ona sifu wa itura kio ikwanyu ni tondu wa mawathe na mawonje maria mari kuo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ati tureteire ng'ania wira wa kuri maro igatia ni acoketie macembe ki. Haleluya. Ati turaguthimeire nguo cia kuhura tukurihe magana meriro igatia ni nyume telefoni iriku tondu ni ngura ni irio ki nguo ya cioho. Bwana asifiwe sana. Kioho kia mathina ni tuohore. Mwathani arogocwo. He agondo ucio wakihotekeka. Andu aria na nio marimagia mabuti gwitu ri, andu aria na nio matuhuragira nguo ri, agondo ucio no uhinge, agondo ucio no ugacire. Ti ni tondu wakwa, ni tondu wa Ngai. Ti ni tondu waku, ni tondu wa Ngai uria witikitie. Muthamaki akinyerara mugambo wa Elisha. Muthamaki akiira mugambo wa Elisha. Elisha ndabicanire akimwira muru wa ithe witu watobora ng'aragu na thina, wanina miaka ya ng'aragu na thina. Undu ucio tondu umite kuri Ngai no heanirwo iguru, ukona irio ikiuma raithi, ukona andu makirathimwo na maitho, no nduri kindu ukoya wikire kanua ni tondu wa gukararia uge wa Ngai. Ngai uria ukiragia tunua twa thu citu arokiria tunua twa thu citu mwaka uyu thiini wa ritwa ria Ngai ithe. Nimekwirorera manorota kigongona kia Ngai, mananyerera kigongona kia Ngai, no tukiambarara tukirutwo refa-ini ino turi matigukorwo kuo, ni njiarwa ciao igukorwo kuo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai agituruta riri-ini uyu ni kuri andu meguthii ukiri-ini, kuri andu meguthii tuburi-ini, ni tondu wa kunyarara, ni tondu wa kuhuthia, ni tondu wa kuira, ni tondu wa kung'athia. Bwana asifiwe sana. Matiekorwo ho na matierekwo mone wira wa Ngai ukirugama. Mwathani arogocwo tondu wa kunyarara mugambo wa mundu wa Ngai. Tero cio muriganitie ndukae kunyarara tondu maundu mangi ukumeyonera kamuramaka kamwikite atia, tondu maundu mangi ukumeyonera no ikio haraihu namo. Jihadhari sana. Ndi kuri na murutire wa wira wa Ngai uria haririirie, ne kuruta wira na andu aria moimiranitie ngoro nake, ekuruta wira na andu aria meitanitie nake, na andu aria mataretigira, na andu aria matari no honokio wohinga. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Kihingo andu ni maigiriire kia mathina no kio mekumira maria rathime. Bwana asifiwe sana. Ati nake Elisha agikiuga u atiriri, undu ucio ni ukawiyonera na maitho maku, no irio icio ndugaciria. Bwana asifiwe sana. Irio icio ndugeka atia? Irio icio ndugeka atia? Ugai na hinya. Irio icio ndugeka atia? Ni tondu wa kuira mugambo wa Ngai. Ndukae kuira kiugo kia Ngai mwaka uyu, ndukae kuhuthia mugambo na uriko wa Ngai ihinda riri, ndukae kunyarara roho mutheru wa Ngai mwaka-ini uria turi na ihinda-ini riria turi, tondu ni kuri andu meguthengio raini-ini. Mwathani arogocwo. Voiya wakwa Ngai arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũra-inĩ ga gatatu. Na rĩrĩ hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra rĩ harĩ andũ ana a mangũ. Uga andũ ana a mangũ. Uga na hinya andũ ana a mangũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩũĩ mũndũ wa mangũ githĩ ti mũndũ mũrwaru? Reke itwarie githĩ ti mũndũ mũrwaru? Githĩ ti mũndũ kĩonje? Githĩ ti mũndũ ũtarĩ na hinya? No menye ena kũu nja yake. Ena kũu nja yake. Na mũthamaki yake estate house. Bwana asifiwe sana. Reke itũtwarana na mũthamaki yake. Na gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthama. No andũ aya matarĩ na kĩene. Bwana asifiwe sana. Andũ a mathinĩkanĩtio nginya nĩ mandagĩtarĩ.
andũ amathinĩkanĩtio nginya nĩ andũ wao, andũ amathinĩkanĩtio nginya nĩ itũũra kũrĩa mũthamaki akĩgiana na maguta. Bwana asifiwe sana. Akĩnyarirana na andũ a Ngai nĩ tondũ wa hinya wa ũthamaki wake, akĩgiana na kanitha wa mahinda macio wa Elisha, akĩgariũrana na uge wa Elisha. Nao andũ aya mangũ me haha mahorerete, nĩ marenyerara nĩ mangũ mao, nĩ marenyerara nĩ wonje wao, nĩ marenyerara nĩ tondũ wa mũrimũ wao. Tiga kwĩnyerara nĩ tondũ wa wonje waku, tiga kwĩnyerara nĩ tondũ wa mangũ maku. Bwana asifiwe sana. Teko Ngai nĩ ahete gwĩciria, ĩkana hinya. Ngai nĩ ahete gwĩciria ona ndĩna wonje, ona ndĩna wathe, tondũ niĩ ngũrĩa kĩrĩa mũndũ wa Ngai arathĩte, kĩrĩa mũndũ wa Ngai arĩtie na koiga, kĩu nĩ niĩ ngũrĩa. Ona ndĩna wonje, ona ndĩna wathe, mũthamaki ndekũrĩa na ndaingĩra hema-inĩ, no niĩ, Bwana asifiwe sana, ngũingĩra kuo na nyume na ũhotani. Ndũkamakio nĩ mangũ maku marĩa marakũgiaga last year, ndũkamakio nĩ wonje waku ũrĩa ũtũrĩte ũkũgiĩte. Nĩ ihinda rĩa kũingĩra kuo thĩiniĩ na kuma na kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ igũrũ, na kuma na kĩrĩa wĩrĩirwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũrahotana. Tiga kũmakio nĩ wonje waku. Ĩra ũcio mũriganĩte, tiga kũmakio nĩ wonje waku. Mwĩre no tige wana nĩ ũracũnga. Nĩ thaa cigana icio nawe ũratũrigithia haha? Nũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ũrona mũtumia mũgima woiga tiga wana ageciria kũrendwo kũrũgamwo, ũkona arora agakora gũtirarũgamwo. Bwana asifiwe sana. Ũkona mũthuri mũgima tiga, mwĩre tiga ũrimwe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, hau itonyero-inĩ rĩa kĩhingo gĩa itũũra-rĩ, harĩ andũ ana a mangũ, nao magĩkĩũrania o mũndũ na ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, he. Bwana asifiwe sana. Ugai he. Tũgũikara o haha o nginya tũgĩkue nĩ ũndũ kĩ? Na nĩ tũhetwo meciria. Rũgamai na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makĩũria he. Uga na hinya he. Tũgũikara o haha o nginya tũgakua nĩ ũndũ kĩ? Ithuĩ tũtigũkua nĩ cancer, nĩ tũkũingĩra hema-inĩ tũgĩre ũhonio kuo. Ithuĩ tũtigũkua nĩ diabetes, nĩ tũkũingĩra hema-inĩ tũgĩre ũhonio kuo. Ithuĩ tũtigũkua nĩ ng'aragu, tondũ twĩna meciria na tũkaregana na roho wa gĩkuũ, na igũrũ rĩkaigua, na Ngai agatũigua, na Ngai agatũthikĩrĩria. He, mwetereire tũkue nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ, nĩ tondũ wa mathĩna maitũ. Uga na hinya he. Wetereire tũkue, mwetereire tũthire. Nĩ tũrĩ na hakiri na tũreciria atĩrĩrĩ, kũingĩra kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na kũgĩra kĩrĩa kĩharĩrĩirio igũrũ ritũ, na mwamũkĩra kĩrĩa Roho Mũtheru waharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai kĩrĩa Roho Mũtheru amũharĩrĩirie na kĩrĩa mũndũ erirĩirie. Bwana asifiwe sana. Iga mangũ maku thĩ, iga wonje waku thĩ. Uga nĩ ndaũiga, nĩ ndaiga wonje wakwa thĩ, nĩ ndaiga mangũ makwa thĩ. Na rĩu nĩ ihinda rĩa gũtonya, nĩ ihinda rĩa kũingĩra, nĩ ihinda rĩa kũgĩra ũhotani wakwa, nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngĩrĩre ciana ciakwa ũhotani kĩgongona-inĩ, nĩ ihinda rĩa kũingĩra ngĩrĩre mũthuri wakwa ũhotani kĩgongona-inĩ. Tũtigũkua nĩ mangũ, tondũ twĩna meciria. Mwathani arogocwo. Tondũ ũcio mũriganĩtie wĩna hakiri, kana tiguo maandĩko marenda kuga.
Mundu wina meciria ni areciria gatua matua koiga ndego ni turanyitanira tamurie wina kiria haha wina. Bwana asifiwe sana. Mwire atiriri tutigugikua angikorwo wina meciria magima ndugukua ndigukua ningutura muoyo ngocithagia ritwa ria Jehova. Tamwire atiri ni ndikuonaga ta ingihota kuingira tondu hema-ini iri ri ndithondekeirwo cionje ndithondekeirwo andu mena wathe ndithondekeirwo andu matari ogi ithondekeirwo anene. Mwire tiga ũrimũ tiga kũmakio nĩ wonje tiga kũmakio nĩ mũrimũ waku tiga kũmakio nĩ thĩna waku. Mwanĩrĩre mwĩre igua we tiga kũmaka tiga kũmaka. Ithuĩ tũtagĩcokanĩirie na Elisha, ithuĩ tũtarakĩira ciugo cia Elisha, ithuĩ tũtarakĩira mũgambo wa Ngai, ithuĩ tũtarakenyerera kiugo kĩa Ngai, ithuĩ nĩ tũraigua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tokai ha Pastor Gitau o uguo mũrĩana na Pastor Mata na Josephine na Pastor mũriganĩrie ma Pastor Matheri na mwĩ smart. Ugai amen. Andũ acio marĩ aigana. Bwana asifiwe sana. Marĩ aigana. Mwathani arogocwo. Ugai amen. Marĩ aigana. Ũyũ arĩ na wonja wokuhĩ. Ugai amen. Ũguo ndangĩiganĩra kũ tondũ na wonja woku. Mwathani arogocwo. No na andũ arĩa akuhĩ maica mũtĩ nĩ monaga nje. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake arĩ na wonja wa magego. Uga amen. Na kũrĩa kĩrĩa kĩrarĩo nĩ kĩrabatara gũthũgũnwo mahĩndĩ. Ugai amen. Ũguo ũyũ nĩ arathekerera ũyũ na ũyũ nĩ arathekerera. Ũyũ nake mũrango nĩ mũceke na nĩ mũtungu nĩ mwarie. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo kamũrango karĩa kahema ũyũ ndangĩiganĩra. Ugai amen. Ũguo mararorana makorania ciũria. Gaka nako nĩ kanini nĩ kũhungura kangĩhungu. Ũguo na nĩko kangĩtũmwo gathiĩ kagĩire indo iria ciĩ kũrĩa. Ugai amen. No Ngai ndararora wonje. Ngai ndararora wonje. Ngai ararora wĩtĩkio ũrĩa wĩna njamba ici. Bwana asifiwe sana. Rĩu Pastor Matakera Pastor Gitau tiga kũrora magego makwa. Nĩ atĩa tiga kũrora magego makwa. Uga amen. Na Pastor Gitau akera Pastor Mata tiga kũrora ũkuhĩ wakwa. Twaingĩra kũrĩa nĩ ũgwĩtĩkia ũkuhĩ ti wonje. Twaingĩra kũrĩa nĩ ũgwĩtĩkia nginya maini mekuo. Mwathani arogocwo. Ona itarĩ na magego ona ndĩna wonja wa magego ngũkora higo kũrĩa na maini na nĩ Ngai witũ ciheanĩte. Ũguo no ngũthiĩ ona itarĩ na magego mega. No ngũingĩra ona itekũiganĩra kĩhingo-inĩ ona ndĩna ũtungu nitaingia mahali pale. Mwathani arogocwo na nĩ ngũkinya. Tigai kũnjirĩrwo nyinyi. Haleluya. Hakiri ciakwa ti nyinyi. Nĩ kũingĩrwo kũraingĩrwo. Nĩ gũtonywo kũratonywo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. No ngĩũraigua ta mwonju handũ no tũtingĩkĩria namba tondũ marĩ aigana. Ũkai haha andũ a Mango no matirĩ arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ugai amen. Ugai no tũkũingĩra nĩ twarega gũkua. Mwathani arogocwo. Ndũkarore ũtungu ũyũ. Ugai amen. Ndũkarore nyinyi ũyũ. Ndũkarore ũkuhĩ ũyũ. Ndũkarore magego ma ndungata. No matũ ma andũ aya nĩ maiguĩte mũgambo. Nĩ maiguĩte mũgambo. Nĩ maiguĩte mũgambo na makarega gũkua. Makoiga nĩ tũgũtũra muoyo. Ikarai o hau nĩ hanyu. Mwarega kũingĩra nĩ hanyu. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩa? Tũngiuga ũũ. Ugai tũngiuga ũũ. Nĩ tũgũtonya itũũra. Ugai na hinya. Tũngiuga ũũ.
nitugutonya itura ona kuo kuu itura-ini kuri o ng'aragu na no turikwira kuo ona ningi twaikara haha ugai na hinya ona ningi twaikara haha no turikua tondu ucio ri tanyitanai moko inyua tatu inyuana munyite raundi uguo watata wa siriri nyumba itu niki Bwana asifiwe sana tondu ucio ri giukei tukagwe moko-ini maita ria Asuriata nao matuhonokia tuture muoyo ri tugiture muoyo. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria gwitana tondu ucio giukei tukagwe moko-ini ma ita ria Asuriata nao matuhonokia tuture muoyo ri tugiture muoyo na maturaga ri tugikue twehere ugai tugikue twehere. Ni ihinda ria gutonya kuri Asuriata menda gutunina matunine menda gututhengia matuthengie. Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria gutonya kuri ahoi mihianano na matie tuthatia na mihianano yao. Ni ihinda ria gutonya kuria magongona marutagirwo matuburi-ini menda gutunina matunine no twakinya kuo ri nimekumenya Ngai witu ni Ngai nimekumenya Ngai witu ni Ngai. Ugai ameni. Tiga guo maratuirira okuhi tiga guo maratunyararira githithi. Bwana asifiwe sana. Kamucungire kamukomire ati riu ahorona andu marikirite ati ni kwinyitaniria ni kurikira. Ti ihinda ria kwinyitaniria. Ucio winyitanirie mwire ti ihinda ria kurikira ni ihinda ria kwaria uria kuri na riu ni mbara turehaririria. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ita ria Asuriata thikiririai ni tumwetigirite ihinda iraihu ni mutunyararite ihinda iraihu ni mutuhuthitie ihinda iraihu no ihinda ni riakinya tukuingira nginya kou muri tukuingira matura-ini manyu tukuingira matura-ini macio muri thiini wa ritwa ria Jesu na tutigwitigira. Na tiga uguo murona tuhana Pastor Mata na Pastor Josephine andu matangihuria nyama muku tutakuja. Mwathani arogocwo. Ita ria Asuriata ni turo eno simairo etakire ohonokio eno ne ya stress agikana simaira mudaiga ukamenya ne ya stress kamutare heta thukuru andu Ngai. Bwana asifiwe sana. Ero simboliganete tiga stress. Eyo stress eyo simairo ti honoku. Ni nyendaga simairo honoku ukameruto ukameringa ngake igakinyia haria 100%. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganetie mwira ni unyararete ihinda iraihu no ni nguingira itura-ini riu ni nguingira ni uhuthetie ihinda iraihu no kou ni nguingira. Tiga kumakio ni wonja wakwa tiga kumakio ni wathe wakwa tiga kumakio ni uhuthu wakwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona makanitha maigue na manyite haria ndigaririirie. Tigai kuria Theophilus ina andu aigana. Tigai kuria githiri athiaga na ngari iriku. Tigai kuria na makanitha maigana. Kou ni ndiroka ninakuja huko oguo ndarie na wonje wakwa na wathe wakwa ni ndiroka na ndiroka kuga Jesu ni Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na ngicoka kigongona-ini ngamuhiuriria na kou ni hanyu. Bwana asifiwe sana. Tondu ni Ngai. Uga ameni. Tondu ni Ngai. Tiga kurora wonje wakwa tiga kurora ucio aya na kwanja tondu mahunjagia na Gikuyu marauga ni meguthii Amerika. Ucio ti wonje ni turoka. Bwana asifiwe sana. Ona kuria gwa Ithiramu ni turoka. Bwana asifiwe sana.
ona tiga guo murageria kunyitithania makanitha mbere ya muikarete thĩ wega. Tunakuja kusema Yesu ni Bwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tiga kũmakio nĩ Gĩkũyũ kana Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Ruga ciothe nĩ cia Ngai. Nĩ tũroka uga nĩ tũroka ona wonje witũ Suriata ndĩgũtũraga. Ugai na hinya Asuriata matigũtũraga nĩ tondũ wa mangũ maitũ. Bwana asifiwe. Nĩ waigua we nĩ mũtigire gũcũnga mũrũgamĩte. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Suriata. Bwana asifiwe sana. Makĩroka gũkĩra na kĩ? Andũ aya ana nĩ andũ ana tu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. No tigio gũta wa kuga ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Suriata. No menya tondũ nĩ cionje ona magego matiethambire. Uga ameni. Ona maitho matiethambire mehakire tũta. Ũrĩa Pastor Daniel kage thukuru. Uga ameni. Ũrĩa Pastor Rebecca kage thukuru. Rebecca nĩ wethamba maitho. Ndethamba. Ai murenda kuga mũrĩ ahonoku mũtigereire hau. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Suriata. Nao tathikĩrĩria nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata rĩ magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Ugai ameni. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Magĩkora hatirĩ mũndũ. Andũ arĩa maroraga mangũ haleluya magĩkorwo nĩ mathenge. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa maroraga ũkuhĩ magĩkorwo nĩ mathenge. Pastor Gĩtawa akĩingĩra rita rĩaku. Andũ arĩa maroraga magego ma kũrĩa nyama magĩkorwo nĩ mathengetio. Ugai ameni. Njamba nayo ĩkĩingĩra. Ugai ameni. Andũ arĩa nao maikaraga kĩhingo-inĩ marore tondũ kwendekanaga figa 80 neno nĩ figa 9 magĩkora nĩ mathengetio. Ugai ameni. Figa 9 ĩkĩingĩra. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Horai figa 9 rohe. Bwana asifiwe sana. Figa 80 arĩa maroraga tondũ kũrĩa gwathondeketwo gwĩkwo andũ anene. Figa 9 nayo akĩona kũingĩre. Na tuo toto tutahutĩkaga tũrĩa tũtangĩkinyĩra njukua no tũigĩirwo metha. Tũgĩkora andũ arĩa megũcekaga nĩ mathengirio nake akĩingĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Magĩkora hatirĩ andũ arĩa mateyagĩra andũ kĩ. Ngai nĩ egũkwehereria thũ ciaku. Ũgĩkinya ũgũkora nĩ ithengire. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũgũthengeria kĩrĩa kĩrakũrigĩrĩria ũingĩ. Na hĩndĩ ĩyo menye matiethambĩte magego. Kwĩna mairia. Maitho methambire na tũta. No thũ nĩ ithengi. Magĩkora gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũigue andũ aya magegania. Hallelujah. Nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrumo ta wa ngari cia ita. Hallelujah. Rĩu ta imagine magũrũ ma Pastor Josephine taruta iratũ. Marebeka nĩ mega nĩ figa 9 atĩ toto tũgũrũ. Hallelujah. Asuriata mathikĩrĩria makaigua nĩ kĩbaro kĩrahĩtũka. Nĩ kĩbaro kĩrahĩtũka. No nĩ Josephine ũreka atĩa? Nĩ Josephine ũreka atĩa? Bwana asifiwe sana. Woi toka Pastor Gĩtaũ. Mathikĩrĩria. Haleluya. Na nĩ kagũrũ namba 2 makaigua marurume. Ba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na nĩ andũ aigana. Andũ matahana na matata.
Oyo no akeruma rumie taruta irato biga naeni. Bwana uthikiriria haha nĩ ũgũthikĩrĩria mũkinyĩre wa Pastor Gĩtaũ wa Pastor Josephine na Rebecca. Haya leo nĩ kũingĩra. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Oyo nake gũkũ gũtirĩ tondũ na magego ma kũrĩa ndake ũkamũrwa ithe witũ. Mũrurumo ũyũ Ngai akĩwĩkĩra hinya nake ũtambũrũkia thũ ikĩigua. Bwana asifiwe sana. Mathikiria makĩigua wa kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩnja andũ arĩa menja na nĩ tũgũrũ twa Josephine nĩ tũgũrũ twa Pastor Gĩtaũ. Bwana asifiwe. Ngai akĩnenehia mũrurumo wa thũ matũ-inĩ ma thũ. Onawe Ngai aroritũhia. Wehererwo nĩ thũ ciothe. Wehererwo nĩ thũ ciothe cia kũigua kĩhĩtũka. Cikona wĩna mbũtũ cia araika igakweherera ũkahĩtũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ megũkweherera makĩendaga na matekwenda. Bwana asifiwe sana. Tondũ maiguire mũruru no nĩ tondũ wa andũ aya na gũtua matua nĩkĩo igũrũ rĩa marũĩrĩire. Onawe tua matua mega nĩgetha igũrũ rĩkũrũĩrĩre. Tua mena Ngai igũrũ rĩkũrũĩrĩre. Tua matua mena kĩhoto. Ngai nĩagwĩkĩra magũrũ maku hinya ũkĩhĩtũka gatagatĩ-inĩ ga thũ ciaku cikaiguaga tarĩ andũ maimanĩte thutha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngari. Rĩu ta imagine atĩ kũgũrũ kwa Josephine rĩ kũraruruma ta Prado. No kũringithanio. No nĩ tondũ Jehova nĩ arekĩra atĩ rĩu Pastor Matatũ nĩ mũndũ wa kũmakia andũ. No agĩthiĩ kũhĩtũka tondũ nĩ mũrũĩrĩre nĩ igũrũ andũ makaigua tarĩ mũruru. O ũguo ũigana rĩ na o ũguo tariĩ rĩ nĩguo daimono igũkweherera. Nĩguo Saitani egũkweherera. Nĩguo roho mũũru ũgũkweherera. Nĩguo thĩna ũgũkweherera. Nĩguo ruo rũgũkweherera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ta wĩrore ona saici ĩno ndĩ nayo rĩ Saitani no ekũnjeherera. O ũguo ndariĩ rĩ ta wĩrore wega. O ũguo ndariĩ rĩ Saitani no ekũnjeherera. No menye ndũkinyĩtie kilo 50 wewe na kilo 24. No icio wĩ nacio rĩ Saitani no egũkwehere. Tiga kwĩira. Tiga kwĩhũthia. Tiga kwĩnyarara. Daimono no igũkweherera. Tiga kwĩhũthia. Wĩrore wega. O ũguo hana rĩ Ngai kũrĩ marerora makehũthia. Beatrice ũrerora ũkamaka. Bwana asifiwe sana. Daimono no igũkweherera. O ũguo ũigana rĩ gĩkuũ no gĩgũkweherera. O ũguo ũigana rĩ mĩrimũ no ĩgũkweherera. Thĩna no ũgũkweherera. O ũguo tariĩ gũtirĩ ũndũ ũtegũgũthengera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. O ũguo ndariĩ rĩ karĩ kĩtarangenerera. O ũguo rona ndariĩ rĩ gĩthiri ũyũ waku rĩ ugameni nĩ ũnyendete. O ũguo hana. O ũguo ndariĩ Mwathani arogocwo. O ũguo hana o ũguo nda. No nĩ ũkuona ngĩingĩra ndege ngĩthiĩ kũhanda Theophilus. O ũguo hana. O ũguo ndariĩ Mwathani arogocwo atĩ ndũretĩkia. Ameni. O ũguo ha na ndingĩihũria nyama kĩ. Arabu gathogithi karĩa njĩkĩrire nĩ gatarũku haha mbere gũtiramakania. O ũguo ndariĩ wonje wakwa ũhũthũ wakwa nĩguo kũhunjia Ngai. O ũguo hana. O ũguo tariĩ nĩguo kũhunjia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Na tiga ũguo o maya moko rĩ
maya rĩ no mamekuigĩrĩra kinyi mũtwe akahona mũrimũ ũrĩa naguo. Maya moko nĩmo megũcario nĩ thĩ, nĩmo megũcario nĩ kĩrĩndĩ nĩgetha twambarario ũnene wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wakĩigua no o ũguo ha mũndũ nĩ atĩĩre mũndũ wake o ũguo ha kando no kanake. Bwana asifiwe sana. O ũguo hana nĩguo gũtobora mathĩna, o ũguo hana nĩguo gũtobora gĩkuũ-inĩ, o ũguo tariĩ noguo Ngai egwĩkĩra hinya mũrurumo magũrũ-inĩ maku. Thũ ciaigua ikaigua tarĩ ngari cia ita igakweherera nĩgetha ũhĩtũke na itikũmenya ũrĩa ũrehererwo nĩ mũndũ wĩna mangũ. Haleluya. Rĩu nawe ũgĩthiĩ ũgĩthuaga na mangũ maku ũrorete hema-inĩ no ũrute wĩra ũrĩa wĩtĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. O ũguo ha. Bwana asifiwe sana. Kana mũtiretĩkia ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ mwaka wa gwĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. O ũguo ndariĩ rĩ noguo kũhotanĩrwo tariĩ. O ũguo wĩ ohana uga o ũguo niĩ hana nĩguo ngũhotanĩrwo ndariĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ anyu nĩ moĩ wonja waku, wathe waku, andũ a itũũra nĩ moĩ ũrĩa ũtariĩ, no mere ai andũ aitũ o ũguo hana rĩ noguo Ngai ekũnjehereria thũ, na tiga ũguo ũkũgerera rami we ndũkũgera corrugation, nĩguo nĩ ũkũhiũha hiũ tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretwo speed anointing. Haleluya. Ĩyo nĩyo ndarekereria thĩinĩ wanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa kũrũgamia wĩra wa Ngai. Ugai ameni. O ũguo ndariĩ noguo ngwehererwo nĩ thũ ciothe. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩ. O ũguo tariĩ noguo kũhotanĩrwo tariĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Gũkena nĩ andũ arĩa mawetwo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata ciigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩrĩire harĩ athamaki a Ahiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Magĩka atĩa? Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra. Igongona rĩa mairia nĩ rĩega. Ũkĩrũgama na igongona rĩaku rĩrĩa kwĩ mairia, ndaimono nĩ gũthenga ithengaga. Igeka atĩa? Nao magĩũkĩra na mairia acio nĩ egega, arĩa na nĩ egega mehurahurire tũitho, aya nginya mathire na mbico tondũ nĩ ũthamaki wa ndu na ũthamaki wa Saitani wĩ gĩko. Kabaya itũ mehurire kĩ? Tũmaitho. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa nduma naguo na mairia nĩ woima. Haleluya.
na tondu ucio makiroka gukira na mairia tathikiriria magitiga hema ciao uga ameni magitiga ki uga ameni magitiga ki magitiga barathi na digiri ona kio kiraro kiao magitiga oro uguo o ta uria giatarie magikiura niguo mahonokie mioyo no gutire mundu wa moragaga ni andu a Ngai mathengage ni andu a Ngai meherage ni ndakena Mwathani ni njehererwo kuria kunjagiriire na ndaingira kuo ni ngugutiithia ehererwo nawe kuria gukwagiriire tondu Ngai ni aguthondekeire njira thiini wa ritwa ria Jesu ni andu a Ngai mathondekagirwo nje. Bwana asifiwe sana. Tukinyitie raini ya kaigana tu ya kanana tathikiriria uigue. Haleluya. Na riri hindi iria andu acio a mangu makinyire tathikiriria nyumirira ya kiraro ri magitonya hema imwe. Bwana asifiwe sana. Undu wa mbere mekire, haleluya, undu wa mbere mekire tondu menye maraire nginya na ki na maraire heho-ini maingira hema-ini ya mbere matungirwo ni migate na ndibei. Bwana asifiwe sana. Makiuga hey, kai guku turi ni kwega Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria kwamba ku aria nao marugite marokere kiroko makiona tungikaria ni tugukorere magicitiga ha. Ngai arotumotigirwo kiria gigiaku ni thu ciaku thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria gigiaku ni ugukiamukira na thu ciaku igugithondeka na ikihariririe wega cicoke ciume ithie. Uga ameni. Githe ti mandiko, githe ti kiugo kia Ngai. Kwi hindi gitegukihinga, kwi hindi gitekuhinga ati utongo uyu munene wa ndurire ni wi reke make manyumba matigakumakie. Ithuo na kanitha ingi riu tutigutinda tugithie kware kugira mahiga manyumba marakwo mamoro kuu nikuo tukuingira, kuu nikuo turathie kugira Jesu ni Mwathani. Tutigucoka kware ringi thiini wa ritwa ria Jesu. Ugai ameni. Na ndio ikande muranyita ni haku waga gwika atia ati twika muraini ga kaigana ati makiria tero cio mariganitie makiria irio na makinyua makiharurukia no hatiandikitwo makiharurukia Bwana asifiwe sana. Makiria irio na nio mekurugite nio megwethete no gakuma na bara githe ti kuguoyohio maguoyohirio na waya magia na witikio na matua mega na maru moiga ithuĩ tũtigũkuĩra haha nĩ tũgũthiĩ. Mwathani arogocwo. Matua marĩa ũtuĩte mwaka ũyũ nĩmo megũkũhingũrĩra mĩrango, nĩmo megũgũtoranĩria, nĩmo mekumwo thutha nĩ Ngai. Matua marĩa ũtuĩte ũkũrĩa no ũkũrĩa na wĩke atĩa kwanja gacoda kahehu tarĩu kwĩna ũrugarĩ Januari. Uga ameni. Bwana asifiwe sana. Haya, makiria irio na makinyua tathikiriria. Bwana asifiwe sana. Haha twarie na miheho. Bwana asifiwe sana. Magicoka magikua fedha na dhahabu. Tero cio muriganitie magicoka magikua fedha na dhahabu. Ngai iyo niyo miheho yanyu. Miheho ndiraigua ndi haha ta muheherere magikua fedha na dhahabu. Icio itianagirirwo na itionagio riua. Mwathani arogocwo. Mwira na miheho iradweri magikua fedha na dhahabu. Ni uguo kayugire gitindo kianirira tero cio ngi magikua fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Magikua fedha na ki. Bwana asifiwe sana. Ngai aromwehereria kiria kiragiria mukue fedha cianyu na dhahabu cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai amwehererie. Ugai ameni.
fedha ciaku na dhahabu nĩ thagatha na kwanja nigetha uhote gucikua na uhote gukua nyingi uramba kuria nako nigetha uhote kwihiuriria mugo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Fedha na dhahabu ciaku nĩ harĩrĩ no nigetha uhote gucikua wambe uri eno na nikio Ngai ambaga kuhonia mundu nda na akamuhumba nigetha ndakae gukorokera indo iriku. Ngai aromuhonia, Ngai aromuhumba, Ngai aromuharurukiria fedha na dhahabu thiini wa ritwa ria Jesu. Thu ikiendaga na itekwenda amukirai kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ũtorania wa Ngai witũ ukorwo ire igũrũ rĩanyu. Bwana asifiwe sana. Magicoka magikua fedha na dhahabu. Bwana asifiwe sana. Tero ucio mũriganĩtie ona nguo. Mwire ona nguo. Tathio njĩrĩre andũ acio mambe matige kawĩra kau mararuta nyambe ndĩkie gĩthomo marega gũkira nĩ kũigua nĩ ngũkiria ũrĩa ngũkiria. Bwana asifiwe sana. Ona nguo, mere ona nguo. Tamwire ona nguo. Nĩ nguo ĩrũgamĩrĩire kĩ? Ĩrũgamĩrĩire ũhonokio. Atĩ Ngai e hamwe na nguo ĩyo wĩhumbĩte ya ũhonokio nĩ gũgũtĩithia. Nĩ gũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nguo ĩyo wĩhumbĩte ya ũhonokio nĩ gũgũtĩi. Hayai, nĩ gũgũtĩi. Ona nguo makĩhu na tiga ũguo mehumbaga caici ciao. Pastor Gĩtaũ igoti rĩno rĩkũigane. Toka tũrore. Bwana asifiwe sana. Fatane taruta rĩaku. Na ndĩrĩgĩte kũngũrĩra gathuti mũndũ wa Ngai. Tarutanga. Nyina wabeithia gũkũ. Ndũkĩmũnengere anyite rĩu. Bwana asifiwe sana. Tamwĩre anyite rĩrĩ, tamwĩre anyite rĩrĩ na ndagaceke kĩndũ please tafadhali. Ndũgaikie guoko ikaro hau ndũgathiĩ. Tanyita Pastor Gĩtaũ. Ndũkũneo nguo yene. Ũkũneo ĩrĩa tekĩra rĩrĩ wone tũgĩgũthekerera. Tarĩkĩre kĩra tiga kũigua ina thĩna tũrĩ ũrutani-inĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Nguo ĩrĩa gwĩkĩra nĩ yaku. Tarehe rĩrĩ ngarie kana no rĩnjigane. Hey, mani ũhana wega. Igoti nĩ rĩega no mwĩkĩri hati. Igoti nĩ rĩega no mwĩkĩri hati. Ona rĩrĩ nĩ rĩega. Nguo ĩrĩa ũkũneo nĩ ĩrĩa gũkũiganĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhonokio ũrĩa wĩ naguo nĩguo gũgũtonyia level-inĩ rĩa Ngai arenda gũgũkinyia. Uga ameni. Nĩ ndakũrathimĩra rĩu ũthiĩ ũnyihithie ũrehe rĩthuti. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩrengithagio Pastor Gĩtaũ. Hallelujah. Atĩ ona nguo magĩka atĩa? Atĩ ona nguo magĩka atĩa? Hayai, ona nguo magĩka atĩa? Hayai, atĩ ona nguo magĩka atĩa? Na dhahabu ciĩkĩ? Ciĩ moko na ciĩ mũhu. Na hĩndĩ ĩyo andũ aya nĩ aho? No moimana wonje harĩa na moimana wathe harĩa no matua mao mena mĩrimũ yao mena wonje wao igũrũ rĩoima matua mao thutha. Ngai aroima matua maku thutha. Ngai aroima matua maku thutha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thiĩ ũikare narĩo harĩa toko nĩ ũgũtuĩka kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Matua maku Ngai aromoima. Matua maku Ngai aromoima. Hayai, matua maku Ngai amoime. Ũkũrĩa na tiwe ũkũrugĩte. Andũ aya na mango nĩo marugĩte irio icio. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamonete gĩthaka makĩenja marima nĩgetha mone dhahabu. No nĩ makorire kĩ? Ngai akĩmarora wega makĩrĩa makĩhũna marĩa mahũna. Bwana asifiwe sana. Makiona makĩhingũka maitho makiona ici nĩ dhahabu. Nyona ta marĩ Gĩkũyũ Ngai ici nĩ mbeca. Ici nĩ mbia. Ugai ici nĩ mbia. Ici nĩ dhahabu. Ici nĩ fedha. Makĩhingũka maitho magĩciona magĩthiĩ magĩcioya
wonje ũrĩa warĩ moko-inĩ mao ũkĩhumbwo nĩ nguo ya ũhonokio, makĩhumba nguo iria ciarĩ kuo, mangũ mao magĩthira, magĩthiĩra mena ũtorania wa Ngai na mena hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Uga ameni. Na Ngai akĩmahotane. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tua matua mega, nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tua matua mega, nĩ ũkuona hinya wa Ngai. Ati ona ngu magĩka atĩa? Magĩthiĩ magĩcihitha. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ona tũtigaga mbeca be, tũtigaga mbeca bengi, tũigaga kĩ? Kandi mũigaga magĩthiĩ magĩcihitha, makĩhitha thahabu icio na kĩ? Bwana asifiwe sana. Ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo igĩkuo, magĩthiĩ magĩcihitha. Andũ aya moĩ kũhitha-ĩ, magĩgĩcoka makĩĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũtireka wega. Ũmũthĩ-rĩ nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki. Tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkũra-rĩ, ũru nĩ ũgũtũcokerera. Tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Nĩ tũkũhunjia ũhoro ũyũ na tũtigũkira, tondũ nĩ tũhũnĩtio nda, nĩ tũhetwo nguo cia magarũrĩra, ona thahabu na betha nĩ tũhetwo, nĩ tũrĩte wega na tũkanyua. Ũguo andũ a thamaki nĩ tũgũthiĩ tũmere ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩire, nĩ tũgũthiĩ tũheane kĩrĩra, nĩ tũgũthiĩ tũhunjĩrie andũ, tũmere ũrĩa Ngai witũ ahotanĩte. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega, hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tacoka mũhuko waku ũrute igongona rĩa ngatho nĩ gũkinyĩrio mwaka mwerũ, na tũhewo rwĩmbo hau rwa DJ haraka nĩgetha tũcoke tũingĩre ũtungata-inĩ ũcio ũngĩ. Igongona rĩa ngatho, na tũtikũrehe haha. Stella, rehe cabi cia ithandũkũ rĩrĩ rĩhingũrwo. Bwana asifiwe sana. Ena mweke haraka. Igongona rĩa ngatho. Igongona rĩa kĩ? Rũgama ina igũrũ. Ndũkambe kũndehera riboti. Rehe ithacabi cia ithandũkũ ciĩkũ. Rehe kĩndũ. Mũthikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya ndwothe Jehova nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayaka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Haleluya, haleluya. Ndĩroiga ũnyite igongona rĩaku rĩa gũcokia ngatho nĩ Ngai gũtũma wone mwaka mwerũ. Haleluya. Igongona rĩa gũcokia kĩ? Igongona rĩa gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Na tũkĩina rwĩmbo rũu rwa DJ, tũine tũkenete. Haleluya. Tuendelee DJ. Mũthikahumbwo kanua na yaki, ĩra ya ndwothe Jehova nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo
Theophilus TV Mura